Haria hothe ungikorwo rere na ikereka ria kere no gututhie na mbere na ukomenyithia mohoro maria tukuharireirie. Makiria ma family 10 kuma itura ria Mwangaza thini wa county ya Isiolo matigitwo matari na uikaro thutha wa nyumba cia ukomomoro ni andu matoikaine aria marerekana marenda kwigwatira mugunda uyu. Makiaria ni mogete ati kuma miaka ya 80 makoretwo magikara mugunda-ini uyu indi matire mona mundu wa kumahe mukana wa gukorwo makiehera kundu kou. Nimeishi Mwangaza kutoka 1980. Na tulikuwa na kesi kotini na tunafanya hiyo kesi na mtu tujui, tunajuanga njina tu lakini tujawahi muona. Hii Mwangaza tumeishi hapo na tutahama. Na kama uko na issue na hii shamba ya Mwangaza sababu tunajua. Wewe unaenda huko hoteli Nairobi unanunulia plot huko, unaosiwa shamba huko na hujaiona. Force ilitumika mpaka bunduki zinapigwa, wananchi ambao hawana hatia yoyote, mtu anabomolewa mpaka watoto wakiwa kwa nyumba zinaangushwa. Mpaka sasa hajulikani nani hajaonekana. Si angekuja hata angalau aonekane asimame hapa waseme mimi plot ni yangu niliruhusiwa na fulani na fulani. Ama hii shamba ni yangu niliruhusiwa na kikundi fulani. Ni aje yeye alikuja yeye mwenyewe na kuchukua shamba. Togethie thini wa county ya Nakuru ni ate makiria ma aikari 3,000 aria marutaga wira kambuni ya mahua ya Karuturi mwena wa Naivasha mari ugwatini wa kugomirwo ni murimo kumana na wagi wa mai matheru mwena ucio. O ni thutha wa gukorwo marengeirwo mai ni kambuni ya iria ikoragwo ikimahe utungata wa mai mwena ucio. Ni hatari kwa sababu hii maji si safi. Then ni watu wengi, kuna wanakanyaga alafu wanakuja kufulia hapa uchafu ndani na tunakunywa tena. Tuko na watoto, ugonjwa inaweza kuja wakati wote na kipindupindu kishakuja ni hivyo. Watoto wanahara, wanafanya nini, si malaria. Hatuna muda hiyo ya kuweka hiyo water card. Manake vile mjuavyo wengi wetu hawana kazi, hata ile kupata water card ni vigumu ili tuweze kutibu yale maji. Kuna vile vyombo vingine ambavyo huwa inatumika kutibu yale maji ambayo ni water straw. Hiyo hata wengine hawaijui. Tungepata hizo hata zingetusaidia. Tugethie na mbere ni ati itemini ria kurehe hamwe arutwo a thekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magomanĩte thukuru-inĩ wa Juja Preparatory gũkũ mwena wa Juja nĩ ũndũ wa gũcaria ahotani harĩ debate-inĩ ya Champions 2019 na ĩrĩa nĩyo ya mbere gũkorwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Ohoro makĩria twamakire kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro no Irũngũ wa Mwangi. Arutwo a thukuru cia thekondarĩ kuma ituri ciothe gũkũ bũrũri-inĩ maracemanirie thukuru-inĩ wa Juja Preparatory School nĩ ũndũ wa gwetha ahotani harĩ Debating Championship 2019 ĩrĩa nĩyo ya mbere gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. My name is Kausa Asif Kana. I come from Juja Senior School. We are the hosts and we're so glad to be hosting this debate. Our expectation is just that we are prepared. We have participated last year. We were the second runners up. Mũbango ũyũ ũraharĩrĩirio na matanya ma kũrehe hamwe arutwo a thekondarĩ hamwe na arimũ wao na kũmamenyithania na mathukuru mangĩ guothe thĩ yothe hamwe na gũkũria ũcamba gatagatĩ ka arutwo. What I'm expecting from the meeting is a lot of different opinions that everyone will bring in, a lot of learning experiences and a lot of people that we're going to meet. We're going to meet a different culture. Like I just met people from Botswana. It's overall an amazing experience to be participating in the 4th Mwalimu Nyerere Debate Championship. It's also going to be a different experience in the debate sector as well. Amwe a ageni arĩa marekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ arutwo kuma Tanzania, Uganda, Zimbabwe, Botswana, Rwanda, Namibia na Afrika ya mũhuro kũrĩa mararĩrĩirie maũndũ marĩa marahutia na marahanĩka thĩ yothe. I'm glad to be in this debate. It's my first time here. I'm expecting that it's going to shape me in a good way, that I may be able to become a future leader of tomorrow and a great leader also in Africa. So yes, and I believe our school is going to win. We are the best and we are ready for it. Nake Ndagĩtarĩ Joseph Ng'ang'a ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũrĩtie mathukuru gũthundũra igomano iria ikũrehe arutwo hamwe na imahotithie gũtwarithia na mbere iheo ciao na oho mahote kũgĩa na ũcamba wa kũhota kwaria mbere ya kĩrĩndĩ. And so, my fellow debaters, as you get to either support if you are the government or be in the opposition, please balance between your investigation, your interrogation, and your belief, which molds or makes who you are or gives
what character you believe in. We appreciate that this experience will be a learning experience for you. You will not only make new friends, but you gather new philosophies. You'll be acquainted to different beliefs. You will pick the best out of them. Andũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV yakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Togethie mwena wa Rũa-inĩ atĩ mũingĩ kuma mwena wa Kamuru Kipawa nĩ marũrũnganĩte bakimenereria waki wa thukuru wa thekondarĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ kũrĩa maugĩte atongoria a gĩcigo kĩu matikoretwo makinyitanĩra nao thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kũringana na mũingĩ ũyũ nĩ atĩ ũrendaga gwakwo thukuru wa mũthingi ĩndĩ mũmbunge wa mwena ũcio nĩwe Masega Kuya nĩ atarĩirie na kuga atĩ mabangĩte gũkorwo magĩaka thukuru wa thekondarĩ na thutha ũcio makorwo magĩaka wa mũthingi. Haha nĩ thukuru ya secondary ya thirikari yagĩrĩire yakwo nĩ kakenda na nuthu na ĩgũkorwo arĩ ũthii wa na mbere na rĩrĩa mararamisi andũ mararehe makauga no nĩ tũkũmathikĩrĩria no kĩrĩa kĩagĩrĩire kwamba gwakwo okorwo nĩ secondary yambe yakwo proposal ya primary no effect tondũ kĩa no kinene warora nĩ tũrona mũno ti ũguo marauga ũhoro wa public participation ũhoro wa kĩ nĩ ta hena gasiaca ũguo na uchochezi wĩna kũu rungu chini ya maji against somebody na tũtingĩhota kũhũthagĩra uchochezi kũgirĩrĩria project cia thirikari cithi na mbere aiko thirikari nĩ rutĩte mbeca ciayo project yakwo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagie gwatio family ĩmwe kuma itũra rĩa Manji Mazuri Makuyu Murang'a nĩ mahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 4 nĩguo Jane Wanjiru wa ũkũrũ wa mĩaka 22 atwarwo India kũrigitwo mũrimũ wa ngoro. O nĩ thutha wa mũkiha wa ngoro ũrĩa marigĩtarĩ mamwĩkĩrĩte mwaka wa 2005 gũkorwo ũkĩaga kũruta wĩra. Ũhoro makĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na rĩrĩa mũrimũ waingĩra mwĩrĩ nĩ ũrũgamagia matanya maingĩ marĩa mũndũ ũcio eriragĩria kũhingia o hamwe na kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca kĩhũthĩkaga akĩgeria kũhũrana na mũrimũ ũcio. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ family ĩmwe kuma itũra rĩa Manji Mazuri Makuyu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a magĩte wa gwĩka kumana na mũrimũ wa ngoro wa mwana wao Jane Wanjiru wa ũkũrũ wa mĩaka 22 mũrimũ ũrĩa akoretwo naguo gwa kahinda ka mĩaka 14 agĩbatarania ciringi milioni 4 nĩguo athiĩ akarigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Njarĩte family-inĩ ya andũ 8 na ndĩ wa gatano. Mwaka wa 2005 nĩ ndarwarire mũrimũ wa ngoro no ndiaciarĩtwo naguo. Aikaraga akĩhũmaga na ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ o ũmwe. Ũndũ ũcio akoragwo guoko-inĩ gwakwa nĩgetha ngamwĩkĩra ũndũ ũrĩa wothe arenda. Kumana na thĩna ũyũ Wanjiru nĩ akoretwo arĩ mũrigo mũnene kũrĩ family yake gũkũ agĩtwarwo thibitarĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩna mũnene ũkĩhĩrĩria mwaka wa 2009 rĩrĩa mũkiha wa ngoro ũrĩa ekĩrirwo wagire kũruta wĩra. Ngĩtwara thibitarĩ nyingĩ nĩ thiĩte Thika level 5 Kenyatta Market nginya rĩu harĩa ndakinyire ngĩtwarwo Mata Hospital tondũ mbere ĩyo ndatũraga thondekagwo mĩrimũ ĩtarĩ yo ũgathiĩ ũkerwo nĩ mũrimũ ũyũ na ndũrĩ naguo mũrimũ nduonekaga no ndathiĩ Mata nĩguo nderirwo rĩu ndĩna thĩna wa ngoro tondũ ndaimbaga gũkũ moko magũrũ na kũhũma ngĩtembea. 2009 nĩ ndakirwo surgery tondũ ndagĩtarĩ augĩte nĩ mũkiha ũmwe ũmburokete. Ndekwo surgery unblock mũkiha ũcio na ngoretwo ngĩthiĩ na mbere wega no rĩu thĩna ũcio ndwathirire tondũ ndagĩtarĩ araugire ndekwo surgery ya mbere yatũmire mũkiha ũngĩ ũrware na nĩ ũbatiĩ nĩ kũrutwo wĩkĩrwo ũngĩ. Family ĩno rĩu ĩrorete mami wao igũrũ na ũrĩa ũrutaga wĩra wa Shefarwa gwa kahinda gaka family ĩno marĩ othe makĩũngania ciringi 15,642 o makĩgeria gũkinyanĩria ciringi milioni 4 cia gũtwara Wanjiru thibitarĩ India.
tukoretwo na mami tondu dad ni apasire 205 na riu niwe tukoretwo tugikara nake akindeithagiriria aruta wira wa cibarua na kurimia kuu mucii. Nĩ ngereire moritũ maingĩ igũrũ rĩa thibitarĩ na nginyagia hau nginyĩte ona nĩ ndĩraremwo nĩ gũkorwo ngĩona mbeca iria irendeka. Ũndũ ũcio ndĩrahoya kwĩ wendi mwega manjiguĩre tha na nĩgetha manginyĩrie mbeca iria irendeka mirioni 4 nĩgetha mũirĩtu ũcio ahote gũthiĩ gũthondekwo na nĩgetha kĩroto gĩake gĩkinyanĩre na mũngĩka ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima. Ndawa iria ciothe nyuaga na cindano cikoragwo cia 10,000 mũthenya ũmwe na nĩgĩkoragwo nginya rĩmwe makĩria tondũ rĩrĩa ndĩrathi kiriniki gwĩkwo ĩkoragwo 14,000 ECG nĩ ya 3,000. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ mũndũ oro wothe wa wendi mwega ũrĩa ũngĩhotithio nĩ Ngai kũmateithĩrĩria na kĩrĩa angĩkorwo arĩ nakĩo kĩrĩ kĩnini kana kĩnene nĩguo kũhonokia muoyo wa Wanjirũ na gũkinyanĩria ciringi mirioni 4 iria arendekana gũkinyanĩria ũrigitani wake bũrũri-inĩ wa India. Nĩ ingĩenda kwĩra andũ a wendi mwega manjiguĩre tha na nĩgetha mahote kũndeithĩrĩria nĩgetha mbeca iria irendeka cioneke na nĩgetha ahote gũthondekwo na mangĩka ũguo Ngai aromarathima. Othe ngĩigua mũgambo ũyũ na hutio nenda kũndeithia nĩ ndĩramũhoya mũndeithie thiĩ thibitarĩ thondekwo. No ũtũme ũteithio waku kũrĩ M-Pesa number 0720 99 73 59 kana paybill number 222 911. Account name ni JWN. Na kwĩna account ya Family Bank ni 017 00 00 13578. Ngai amũrathime mũkĩrutĩra kũndeithĩrĩria. Kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na nĩkĩo tũrakũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo rĩ nakĩo kĩrĩ kĩnini kana kĩnene ũkorwo gĩteithĩrĩria Jane Wanjirũ nĩguo athiĩ akarigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Manji Mazuri Makuyu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Nĩ ũhoro wa makĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo rĩ nakĩo korwo ũgĩikia harĩ namba ĩyo ya thimũ ya ikorwo ĩkĩheanwo hau nĩguo tũkorwo tũgĩteithĩrĩria Jane Wanjirũ nĩguo agĩkorwo agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩguo akorwo akĩamũkĩra ũrigitani nĩguo nake Ngai akĩmũhonie ndagĩtarĩ no kũrigita marigitani nake Ngai akahonia nĩguo kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wonjeri-inĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ wonjeria kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wanjirũ wa Ngata. Thutha ũcio nake senior captain Jos Mo nĩ gũkorwo akĩingĩra na ciĩgiĩ mathako ĩtĩkĩra kũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ.